Ũthaka nĩ irio cia maitho na bata waguo ti wa kũhũthio, na nĩkĩo icera-inĩ ritũ mwena wa Murang'a tũtangĩmunyũka tũtamenyete ciĩgiĩ ũthaka makĩria mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩkĩo tũracemania na njamba hũrani wĩra-inĩ ũyũ. Awa tũgeithie na tũkũmenye. Ha marĩtwa njĩtagwo John Kĩmani Gĩthĩnji, gwitũ nĩ mwena, no gwitũ no gũkũ Murang'a County. Ndutaga wĩra wa interior design. Interior design ĩkoragwo ĩkuĩte nyũmba kuma roofing, nĩ ngitaga nyũmba ĩna design na ĩtarĩ na design, nĩ ngũthondekagĩra design ya nyũmba ĩyo, ngakũgitĩra, ngagwĩkĩrĩra ceiling, tiles, painting, nga fix window panels, mĩrango, na ndutaga wĩra wa fabrication, ũcio nĩ wĩra wa mĩrango wothe ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ interior design. Yeah. Ũmũthĩ gũkũ twarũgama nĩ kĩnyũthi thĩiniĩ, kĩnyũthi gĩa kĩrĩu, na nĩ kĩnyũthi gĩthondeketwo na moko ma njamba itũ, na tũkenda kũmenya nĩ mawĩra marĩkũ maya matabanĩtio gũkũ. Kĩnyũthi gĩkĩ rĩ, mwene yarĩ referral kwĩ mũndũ ndutĩire wĩra, akĩnyonithania na mwene kĩnyũthi gĩkĩ. Nĩ okire akĩndarĩria ũrĩa arenda kĩnyũthi gĩkĩ gĩkorwo kĩhana, akĩnjĩra arenda executive barber in Murang'a. Rĩu nani ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩra mathabu, ngĩmũhe design iria ndarĩ nacio, akĩnjĩhokera wĩra ũcio akĩnjĩra we akĩenda kuona executive barber. Kĩnyũthi gĩkĩ nĩ ndagĩtuire classic in one way, ũguo njĩkĩrĩte ici icicio rũthingo-inĩ nĩ design. Ngĩcoka nyũmba ĩyo nĩ shutter, ngĩmwĩra shutter ĩyo no tũmĩthondeke ĩhane ta twĩkĩrĩte ceiling ya gypsum. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na nĩ ũndũ wa ũtheri rĩrĩa kũu kwĩna generator, rĩrĩa thitima ciora rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩrĩte board nyingĩ no gũkorwo kwĩna nduma. Tũkĩ decide twĩkĩre ũtheri ũcio ũrona kũu igũrũ wothe. Nĩ ũndũ wa space ĩyo, tondũ rĩu space ĩyo nĩ nini, okorwo nĩ indo ta speaker nĩkĩo ũrona tũcietheire kũndũ gwa gwĩkĩra, nĩgetha at least nona na entertainment service. Yeah. Kĩmbeca naho twabatara kũmenya wĩra ũyũ ũrĩhagio atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩrorwo. Ngĩkĩra mũndũ quotation rĩ, nĩ njĩkaga quotation igĩrĩ. Nĩ njũragia mũndũ budget yake ĩhana atĩa, nĩ ha atangĩenda mbeca cikĩre. Aingĩ nĩ makoragwo me fair tondũ nĩ akwĩraga ndikwenda wĩra ũcio ũkĩrie 200,000. So rĩu we nĩ ũkũmũhe option ya material iria mũkũhũthĩra, tondũ material cirathiĩ na classes. Gwĩ kĩndũ ũngĩgũra 3,000 na kĩndũ kũrĩ o kĩndũ ta kĩu ũngĩgũra 1,000. So rĩu nĩ ũkũgeria kũmwĩra twagũra kĩndũ gĩkĩ kĩa 1,000 rĩ, nĩ tũgacoka tũbatare finishing tũgũre kĩndũ kĩmwe kĩa 3,000. For example, okorwo nĩ indo ta MDF, nĩ kũrĩ MDF ũtangĩoha na screw wĩkĩre mũrango. No MDF ũtangĩoha na screw wĩkĩre mũrango, no ũmĩkĩre thĩinĩ. So nona nĩ ũkũmwĩra twĩkĩre ĩno ya ngiri thĩinĩ, tũgwĩkĩra ya 3,000 igũrũ. Nĩgetha at least wĩra ũcio ũkorwo wĩ strong na ũkorwo ũkiuma ũrĩa arenda. Yeah. Na tondũ nĩma wĩra wĩ moko, ngakĩũria kĩhumo gĩa kothi ĩno kĩaumanire nakũ? Ũcio nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa kuma tene, tondũ back in the primary school nĩ ndaririkana nĩ ndathondekaga ciũmba mũno cia ngũkũ mũciĩ na ngaheo wĩra. Nĩ ndambĩte ngatiga thukuru, ndathomagĩra Nyagatogo Boys, nĩ ndambĩte ngatiga thukuru mwaka ũmwe na ngathiĩ polytechnic. Ndathiĩ polytechnic nĩ ndonire anga maica ma polytechnic matihana ta ma mũndũ e secondary, na ngĩra my father anjokie thukuru. So nĩ anjokirie thukuru na akĩnduta Nyagatogo Boys, akĩndwara Kĩrogo Boys. So nĩ ndagĩte experience ya carpentry kĩndũ at least mĩeri 6. Nĩ twendaga kũgemia mĩciĩ itũ o hamwe na biacara citũ, na ngakĩũria kana nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũgemeria wa gũkũ kwerĩ. Hakoragwo na difference hanini ya kũgemia business na mũciĩ, tondũ gwĩ kĩndũ ũngĩkĩra business-inĩ no ndũngĩkĩra mũciĩ-inĩ. For example, okorwo nĩ ta matawa maya ũrona gũkũ igũrũ rĩ, mena different colours. Matawa maya rĩ, no ũmekĩre handũ ta haha kĩnyũthi-inĩ, no ũmekĩre kĩrabu-inĩ na no ũmekĩre mũciĩ. Ma haha kĩnyũthi-inĩ rĩ, Ndũngĩmekĩra matuĩke nĩ ma gũ-circulate colour ĩyo atĩ magecenjia mo moiki. Wathiĩ nĩ kũndũ ta kĩrabu-inĩ rĩ, itawa rĩrĩ nĩ ũkũrĩkĩra rĩgecenjagia after 5 minutes, rĩgecenjia colour after 5 minutes, rĩgecenjia colour. Wathiĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, itawa ta rĩrĩ rĩna colour rĩtikwenda kũu mũciĩ, rĩkwenda itawa clear, tondũ nĩwona rĩu kũu gũtikwenda attractive mũno. Kũrĩ guo o wĩra nĩ ũrĩ mĩhĩnga yake na ngabatara kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ ũyũ atũnganaga namo wĩra-inĩ wake. Moritũ ma wĩra ũyũ wa interior design rĩ, nĩguo ũkoragwo wĩ wĩra wa mũico final, mũndũ agĩaka nyũmba akĩruta wĩra, na nĩguo wĩra ũrĩa ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. So nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ, for example, rĩngĩ nĩ ta rũni arakuĩte agaka, agĩũka kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo yake rĩ, mathabu make no maroka magĩthiaga thĩ, no tondũ rĩngĩ handũ arathiaga akaheo indo cia mwako rĩ, we nĩ agũthiĩ source material oke akũrehere ũrute wĩra, no rĩu mwena waku wa labour rĩ, ũgoka ũgwĩte thĩ, na tondũ nawe ndũkwenda kũmũ disappoint rĩ, ũkehinyanĩrĩria, ũga source mbeca mwena ũngĩ, ũkarĩha andũ aku, mũgatirithania ũguo, ũgĩũka kũrĩkia wĩra ũgakora mũndũ ũcio nĩ athire thĩ. Atĩ long last ũgakora nĩ warĩkĩria mũndũ wĩra, nĩ ahingũra nyũmba, nĩ ahingũra wĩra, no ndarĩkĩtie gũkũrĩha. Rĩu nĩwona rĩu ũkwanjia rĩu mũkwanjia rĩu kũmũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩtia mbeca, ũgakora angĩ rĩu nĩ mararega kuoya thimũ tondũ ona thimũ yaku nĩ aramenya nĩ mbeca ũretia. Rĩu ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho. Aingĩ nĩ ũthiaga ũgakora mbeca nĩ irahata thĩinĩ warĩkia kũrĩkia wĩra. Ona kũrĩ na mĩhĩnga, nĩ kũrĩ mawega maumanaga na wĩra ũyũ, na ngakĩũria wĩra ũyũ ũmũhotithĩtie gwĩka atĩa. Wĩra ũyũ, reke njuge, nĩ ũnũgamĩrĩire handũ hanene, tondũ ndĩna family, nĩguo thomithagia ciana ciakwa, nĩguo ndĩhagĩra nyũmba, njikaraga rental house. Nĩ ndeithagia ngũkũ, noguo ũngũrĩire ngũkũ icio, na ndĩna business ĩngĩ njigĩte na noguo ũnjigĩire. Na rĩu njamba, mũndũ angĩenda gũkuona makĩria nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kĩwĩra, akuone kũ kana akũhũrĩre thimũ na namba ĩrĩkũ, amu wĩra wĩ moko na nĩ mũthaka? Mũndũ angĩenda kũhũrĩra thimũ rĩ, no ahũrĩre na namba ĩno, 07 999 56 888, yeah. Mwĩroreri na mwendi wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Wĩikaro, ngagĩkwĩra maũndũ nĩ kũringana na ũrĩa we wendaga kuma kũrĩ andũ arĩa we wendaga. Ĩtĩkĩra kũhiũkia riri wa mĩciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩthondeka ha kũigĩrĩra ngirathi ya maĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramĩhũthĩra. Ũgũbatara kotoni, magathĩ, uthi na cindano o hamwe na karamu. Tinĩrĩria gĩkotoni gĩaku na mũthemba wa square. Corera na karamu ũũ ũrona kana mbica ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩgũkenia. Coka woe uthi na cindano waku, ũtumĩrĩre igũrũ wa mũcoro waku. Warĩkia, o ta ũrĩa ũrona, wĩna handũ haku ha kũigĩrĩra ngirathi. Na mwĩroreri, nĩ wakĩona maũndũ ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra, ũkĩona atĩ mũciĩ ũcio nĩ mũgemie kuma kũrĩ bambu, kuma kũrĩ ũhoro wĩgiĩ mahũa, maũndũ macio mothe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikaro, na makĩria. Tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũgemia mĩciĩ itũ na njĩra iria ciĩho cia kĩrĩu, ona ningĩ tũkĩhĩmbĩria maũndũ ma gatene. Ngwĩraga mwĩrori wa Kameme TV, tabarĩra ĩno nĩ yaku na niĩ gũkũ gwa Kameme ng'ũndũ na gĩkorwo ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, ngiuga tũcemanie rĩngĩ kiumia gĩũkĩte o thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na maũndũ mega o kũringana na ũrĩa we ũkĩmendaga. Ngai akũgitĩre na makĩria akuonie njĩra cia kũgemia mũciĩ waku na indo iria wĩ nacio.